O niguo kuhana kanitha-ini wa Empire Family of God Church na uria uri mwena wa Kasarani na uria utongoragio ni Apostle Sammy K na uria no muini rucini rwa umuthi arokire kwamukira thimu na kwirwa ati kanitha wake ni urakorwo ukimomorwo na hau niho okire na akora mwena omwe dirisha na mirango ya mwena omwe undu umwe na ruthingo ni rurikitie gukorwo rikimomorwo na indo imwe igakorwo ikirundwo thini wa kanitha na uu niguo maundu makihana na kwatwiria wega tukerwo uria urikitie gwika giko giki ni mutumia uria wakoritwo agimahengera kieha giki na kumera makorwo magitungata na nitugukorwo tukiaraniria nao nigetha hihi tukimenye miena yothe ya rugano uria o mundu agukorwo agikiuga atia mwena wake tugukorwo tukiaraniria na Apostle Sammy K na oho no tugukorwo tugiethana na mutumia mwene kieha giki nuria wagikoretwo akihengera Apostle Sammy K kieha giki nigetha agikorwo agiakanyitanira nani njitagwo Nyarari ya Murang'a. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Tuthiete na mbere na kwamba hema guku kanitha-ini wa Empire Family of God Church wa Apostle Sammy K na uria rucini rwa umuthi arokire gukora urikitie kumomorwo ni mundu uria akuririkana warikitie gukorwo akimuhengera kieha giki na agikorwo agiaka kanitha uyu na otogwo ragikorwo ukiona ici ni mbica cia matigari ma uria kanitha uyu urikirie gukorwo ukimomorwo ngirora thutha wakwa ni ukuona ruthingo ni rukirikitie gukorwo rukimomorwo ona dirisha ni irikitie gukorwo ikiguithio thi hamwe na mirango na ngwenda tukorwo tukigira guku thini nigetha tukorwo hihi tukiaraniria na Apostle Sammy K atire hihi niki kirathi na mbere na oho no tugukorwo tukiaraniria na mutumia uria kuratwika niwe umuhete handu nigetha agikorwo agithie na mbere na utungata wake kuona turamenyithio akiri o haho guo hakuhi na kanitha. Yes, gatho cia mwanya muno miruri wa Gikuyu Online Media muthenya ungi mwega muthenya wa kieha muthenya uria tuguku kanitha-ini wa Sammy K na tugo tukianani nake muthenya wa umuthi akora gitutaria kira kiragukorwo githie na mbere twina kururia tukaribishire. Karibu sana mutungatiri asantadidi kuma kiambiriria ginya mwisho tuigwe mwena waku naguo okuga atia uhoro igie muthenya wa umuthi. Okay. Jitagwo Apostle Sammy K na hujagia guku koretwo ngihunjia guku kona ona kanitha witagwo Empire Family of God guku guo mwena wa Infinity na kundu guku njikarite miaka 3 urari wa mwaka wa gatatu tugakorwo tugikinya miaka 3 mweri 23 of March one kuga mweri twaingira na reke njuge uria ndokire ngiambiriria handu ha kianda gwiciria ni ukite kanitha gwitu haria kianda na ni gwakinyire handu o utungata-ini uyu muthenya umwe mutumia uyu haha twakite ni okire kanitha-ini no okire murwaru that was okire May 2024 mweri 26 ni okire na agioke murwaru mane na ciana ciake moka ngimahoera na Ngai akimahonia tondu Ngai ahuthira mundu akahonia mundu so the time ahonire ri ngora yake hindio ni ndirikanaga kuu we wokite kururia ri kundu kuu ni kuristorizite no ni tweriragiria kugura handu haitu handu tutaretio kindu so ni ndaingirite bengi na ngari na bengi na ikanjira ni gutuhe mbeca ni gutu support na 70%. So ogacagacaine yo ri mutumia ucio naiguite ni turacaria kiwanja agiuka akinjira atiriri tondu ni ndahona ri Apostle ri Ngai aranjirire na ni ngurathime na kiwanja you see tondu ndahona no wahoera ndahona Ngai aranjirire utuku nguhe kiwanja reke ngure kindu kimwe Patson kwi maundu ngirwo ni mundu wage kwamba kwaga gutengera na ihenya wage guchipin na ihenya uhoro-ini ucio so I decided ona ndimoi no mundu ori ungihoera mundu toria njuka ngahoera ari angi guku kanitha-ini mundu akahona ndungimenya no uhoire no uhonire no utahonire so ni ndamuete mushirika ari ta mushirika ta andu ari angi
andu manire atumire mwanake wiho witagwo Danieli tuhuragira keyboard akimwira thi wire apostle ni ndenda kumuhe kiwanja ya gwaka kanitha koguo atia gutinda agicaria gwitanga mbeca icio ri cia kugura kiwanja kiu aretio ni bengi ri no eke nocio undu ungi akegwire patron ona eko ni weri ni ndanaigua hakwa ndanaigua hunjia aria manambiriria hau mbere-ini itu ukaigua mundu ni aheagwo mugunda mundu ni aheagwo ngari ki uguo undu wa muthemba ta ucio ngikiona ona ni hinda riakwa ni riagikinya mutumia ucio kwi mweri 2 ungienda kuona uhoro ucio thi urore video citu tondu tukorwo twi live igo ciothe mweri 2 mweri wa 6 ni okire kanitha-ini na agiuka na title deed ya handu haha indo igwe maratathi ndatumana ngari-ini ndiuma na ngari yakwa haha uguo reke mareho nigukuonia okire na maratathi title deed andikite hau thi handwritten kiwanja giki nda kihe Apostle Sammy K na kanitha wa Empire Family of God it's a sacrifice yakwa tondu Ngai ni arahonirie free of charge ndenda uthi urore kana mundu othe athi arore ibada ya mweri 3 mweri wa 2 ibada ya mweri wa 2 ya mweri wa 6 mweri 2 ya 2024 agiuka na title ni ambite kwamba kunjita handu haha itanambiriria kwamba gwaka ngioka ngira Ngai ni ngwenda oni direct agiko mundu uyu biu ni genuine tondu kwi mundu ngika kiundu otore twiragwo ni koherethu 5 muhari wa 4 andu mehita mwihito no matiubuataga koguo ngidecide ona ni ndakithire handu ngiamba ngihoya na ona ta ndira before okite kanitha before okite kundehera title ona ta ndira ikara muno ri akiragiriria na kundumira message ni ndio akiwe namba yake ndio no kwarutite namba gwiciria akihetwo ni mwanake ucio etagwo Danieli agakiriria kundumira message muno akiriria kundumira message apostle ka Ngai aranjira Ngai atindite kinjariria nguhe handu ha turaria ri uguo kururia ri he kanitha wi haria wi haha mbere tondu sometimes mundu agika maundu he roho utonyaga mundu ikanoigwa maroho meho matonyaga andu tene makunyariraga ari angi gwiciria roho umwe wa andu acio matonyetwo ni maroho gwiciria mutumia ta ucio tondu kanitha uria murona he kanitha wi haria tikana ni uthingo ruru ni ungirawona wi haria mbere wa deliverance ni mambite magoka handu haha makamwira turizithie makamuhe 40,000 okay muthenya arauga Ngai ni amwira ahe kiwanja ri andu aria noigwa ena ngiri cia 40 monire atiriri tondu we Ngai ni agikwira ukihe apostle kiwanja na tigo kimwenderia ri na ithu ni turagikuhete ngiri citu 40 nigetha tukirizi handu haha ri koguo no nginya mangiathire borithi nigetha mathitange uhoro ucio nigetha mareherwo macokerio mbia ciao nie o ta muhunjia wake ri ndaumire nake haha tondu nona ni ndambiriria gwaka no mbere ndaranjirite uhoro wigie ndina mbia cia mundu koguo the time ndambiriria gwaka niguo okanjira ngikiona tondu ndigukirugamia mwako ri reke thie ndikirugame nake ona thigari cio nyuma hau thaici tondu no nginya uhoro ungiakorwo ni police case ona nio mekunjuragia kai nyingi gwacokire gugithia ati Ngai waritie akera mutumia ona agiuka agitwira mbere itu ukakira muhunjia ucio mbere itu ati Ngai ni aria we matigukombara matikuriz we ni gukuhe kanyingi Ngai acoka nyingi akigaruruka so ni kurwe tondu ndina title niwe wanjitire ndirikanaga agituhe kiwanja giki etete andu othe haha muthuri wake ajire ni former muthuri wake ciana ciake igiri ari na engineer wiho warugamite haha indo guku ni manyeki kwari guku ona ni kigwa ni igwa cia kurite guku engineer ari haha ari na andu angi ngirikana na mutumia akwa agiuka na mwiritu wiho waruta wira gwitu magiuka so turugamite haha ri nyenjirie atiriri ni ndakunengera kiwanja kiu wambiriria gwika atia ambiriria gwaka koguo ti handu mwarikania ati no rikoragwo kireha anything no apana ati handu ni twarikanire ati ni ngoka ati ni gakinya handu ati nyambi gwika atia nyambi kuriha so ni na ni mwandikanire hindi iyo ni mwandikanire ringi akirikana andehera mundu gwitwo Savia niwe wagaire haha
agika 55 by 80 surveyor no ni nguriha surveyor ucio ndamurihire 10,000 utondo wa gutinda agika ate agicoka surveyor ucio akijira atiriri wethe 200,000 nigetha ugarurithirie handu hariku we mutumia ucio akiendaga ugarurithie tondu na maratathi macio moka ni ukuona ni andikite atiriri no subdivide handu haha okay no subdivide kiwanja giki so kuringana na keruga ati no wakire nenda ruha kanitha-ini wakire na cuma na ndu no nyende akinyonie no tondu gugiciria live-ini ciakwa nyingi onaya ni ire tondu aingi ao haha ni acirika ayothe ni acirika guku kai tukihothaga kana tugitindaga tukira andu matuhe mabati na njira hana ate turaga andu matuhe cuma gukire na cuma twiraga andu magituteithiriria gwaka gukire gwake okay he maundu maingi ubatie kurora he maundu maingi mundu akiaria ri mundu alafu tukiaria ona bado tukiaria ri ni tubatie kwaria bado yitigirite Ngai iyo karia yitigirite Ngai na njira nene muno makiria andu itura riri othe ko no muthiruke guku no muthiruke mukiuragia tondu muthenya wa kiumia ukire akui na ni acirika aku makiri haha hii no gitutaririe riu the next move na haria ringi ukiri na idea ndenda gukwira gitumi ya twehere haha okire akijira atiriri that was October last year okire akijira atiriri Ngai aramwirire atiriri kogo Ngai ore wamwirite ahe handu haha Ngai aramwirire atiriri tini fati gukorwo ngihunjia haha no fati gukorwo ngihunjia handu riku ikano anyita na kijira ona ndora ona ndira gukorwo ngihunjia haha ri ni andora gwa akona ni wafati gukorwo akihunjia handu riku ngikimenya kaundu kau ni kaundu keho kambiriria kuingira thiine wake tondu hindi yo ni arakiona acirika ni makingihire ngari pakagwo uguo ikauna kona igathi nginya na mwena uyu na guku gwake haria gate-ini so gwiciria gikiharuko ni kaundu ga kuona atiri ai na ndungikihunjia tari biashara hapana na tutihunjagie tondu wa sadaka asa tuhunjagie nigetha Ngai agocwo koguo ri gwi kiundu we no hunjie uri ungihunjia nina no hunjie uri ingihunjia okay bona mundu no igwe roho wake ri urabatara gubuata mundu uriku agicoka nyingi akijokera the same gikimira atiriri giki atiriri utuhe time tuhe dilation ya miaka iri ndathi kwi wakiri wakwa twarangi uguo tondu ni runi ndoete nigetha twake handu haha ndathi kwi wakiri wakwa akiuga atiriri akijira atiriri tugika atiriri reke tumwandikire akuhe miaka 5 tondu handu hau uguo akite ri icio ni mbia nyingi muno guthirite ngimura aca ota mundu aca ni Ngai wakwa no kena ihenya muno koguo ndamwirire atwandikire miaka 2 na ngiuka ngimusavu marwa mariko marwa macio koguo ithu tutirari na bata na handu haha aca na corona ni uraigua nginya acirika yore othe marwa nikio ona indo ciothe ciekate cieherio ona indo ciothe cio tondu tutirenda ithu bunjo tutiendaga handu haha ate hatuike tona tutingirwa ate nigetha hatuike haitu hapana o uguo anjirire Ngai wake amwirire twehereri o uguo no uguo turenda gutia mugambo ucio wake tigona ni undu ata ni etitwo ni andu ingi muno tuikare thi twarie na ugaga aca renda twarie twamwirite tuhe miaka 2 nigetha tukorwo twecokaniriria tukorwo twacaria mbeca tugure haitu nigetha kanitha ndumomoragwo Patson na kururia na mundu wothe turi anyitite ciugo ici kanitha ndumomoragwo ni ndingiamomorire kanitha na ndingikamo ona ndikumomora ona gutiri kindu ngahutia fataire gutiga tondu guku kwi mundu fataire guku atengeretio ona ni muici angingira guku ni ahonoka nyohero mehia make okay so kanitha ndumomoragwo na kanitha ndwendaga ngucanio nikio ona ni ndatwe matua gwitikira nona itua riu riake gwitikira itua riu riake ndimujike atia reke ndimweherere tondu ndandetikira gututhikiriria ithu twita andu ri kana twita kanitha ri tuhe miaka iyo 2 nigetha tukorwo twebanga nigetha tukorwo twaka haitu twagutigira twagutigira handu haha in fact ona konginya ne ona kone gutwarana twatwaranire wega ni angiakinyire handu ndeithia na iratathi riu ni angiakinyire handu ona ndimwire no tugie na branch ingi no nginya tungiatigire handu haha na njira ria agirire na niguo twiko rigiria guthama ri hihi we rigie kwendaga mwiki atia niguo muthi na mbere guikara haha tutioi tondu augaga ti mbeca ndageririe kumwira ndugitwenderia handu haha ndarenda ndugituhe time atire ino niyo nyamwire arehire this one
Erigito? Certificate? Title. Haha ndikite atia? Kathoma. Apostle Sammy K, subdivide and transfer plot number ni wena. I give this sacrifice for my ministry from Joyce Moniu. Ni andikite. Ino title no ngikingire kwa mundu ndeiguite akiuga anga ni grabite. Maratathi maria marekiritwo ha maraugaga tuikarite ha illegally mieri yo 8. Koguo ni go trespass to trespass aga kwene. Tugoka tukathoma on top of that menya arari mushirika wa guku. So yo tutimenyaga niki giatumire atige guka. Kuma hinde anjiririe horo ucio ati Ngai amwira no abati kuhunja na ona ndirikanaga mwanake ucio no wambite kwamba guka kunjira. Kijana ndaiguire Joyce akiuga atiriri no abati gukorwo hau agikate akihunjia. So no ngia tungieteire Ngai wake na tutie watho wake. Kiria ithu ona turaigua muno kurakara ni riri. Gutiri rucini rumwe ungiukira uke wambiririe gwika maundu maku kuma na indo guku. Ni mutiona indo icio ciothe cieka ati haha uguo. Gutiri hindi ungiuka ugage ati ni tafujo. Nduke wikare thi na andu aya ndenda muikage 1 2 3 nginya inde mugathie hanyu. Thino ni nini muno. Thino ni nini muno. Na ni turabatara na ithuothe. He andu hangi agoka abatare. Ona ni andu ingikinya ndimubatare. Koguo maundu maria mothe ureka ti gwikaga ati tari kuhana turaheria andu. So ni ino nyamu ino yokire kineano kanitha-ini ndakorwo uthio rore angiko ni YouTube kana Facebook uthio rore mweri 2 mweri wa 6 ona niguo yandikitwo ha noguo ya neanirwo ino irona mweri 2 mweri wa 6 2024 niguo ya neanirwo. Na he mundu ungienda kumenya hihi muthenya muthe guthire atia uria guthire we uma kuki maundu ma mothe magikika ni nyuma toro ni horirwo thimu muthe tuma na ibada ya Holy Communion tumita Israel Star and Holy Communion service na andu ni megukite ingi muno. So ni nyuma toro tondu na ngugikomete onjereirwo tono nginya ngiragiukire nigetha ngihoe ni tondu umuthi. Koguo mathaini ma thai mwe-ini niguo nyambire kwamba kuhurwo na ndikwambite kuoya njokire ndahurwo thimu ni mwanake ucio wona wandehera yatathi riri anjira ai koyo agitumanire kumomorerwo na ni nderitwo ni mundu akingunyira ni makoretwo magikara cikaro nyingi muno. By the way cikaro nyingi muno cikoretwo cigikaro na ni wega ingiuga uguo haha cikaro nyingi muno cikoretwo cigikaro ni ahunjia aitura riri ona nginya keho uria we ungika ate ungeheria ndokire rero maikarite cikaro cigana 3 wageria kurigwa ati niki giatuma ati maguikarire thi makuingate gutiri kanitha ati we ni uri na shirika ingi kumakira yani maundu maria makoretwo meku thiku ici ti ahunjio by the for information ti ahunjio the genuine ti ahunjio the marahunjia ni tondu wa kugocithia Ngai kana andu marahunjia nigetha mahonie nda ciao no tukuhonia roho. So da kunyiro ndero maikarite cikaro 3 na riu kiu tigikaro kia mbere muhunjio ngi bado okia kinjira ari gikaro-ini kiu no riri athikiriria kiigua andu mehingaga every Wednesday tinigetha njehere itura riri nigetha njehere riu anyway. So the way forward kuma riu ndaikeno ni riku kuringana nawe Ngai gukiri Ngai wa ihinda ringi kumomorerwo kigongona atakiri kumomora roho wakwa ona ingimutigira kanitha uyu hana uguo ndagithi na roho wakwa uri utumaga ya moke uri utumaga mundu ungi noke aguhiririe kumomora atana kimomora witikio wakwa no iki ti mwisho wakwa aca na ndakwira uguo muthenya mweri cigana 27 giki nikio kiambiriria gia kanitha uyu giki nikio kiambiriria gia kanitha uyu nikio kiambiriria gia kwambata muno ni ukaririkanaga tondu gwiciria social media ndiriganagirwo ni ukaririkana ngikwira uguo. Yes riu he mundu ringi haria ringi ona marauga atiriri ndathi igoti-ini hi nduguthie gukiremu kana ngakona kwega riu nyuma borithi andu a crime ni moka haha mahura mbica OCS uma haha mutumia ni gukomborete anake mau moru muno mekuhuraga andu na mahiga haha koguo no nginya undu ucio ni uhanire ta weta andu moka ni ndu ndiuma na rugano ona no makore ni njukire na ndathi
ningurikanite na horo ucio ngaigua na ngathikiriria andu ingi uria marakuhurira thimu ika 1 2 3 hapana undu ucio ni ciro ndautiga moko-ini ma Ngai ndautiga moko-ini ma Ngai koguo wathama guko riu gutiri kindu gukua ndukuruta nginya mabati ona aca no mabati ma maitu tukagira na cuma ici nigetha mundu ungiona kigongona giki ni agirie gwitwarithia na mbere ri atiriri kanitha no hunjio na ndi mukuo okay koguo ti kuga ni ndingi hatiri kindu ma ni mahiga kigongona ni nie ma ni mahiga kigongona ti guku kigongona ni nie koguo kiria giothe urona kihaha ino ni hema ya gutunganwo no kiria kigongona ni kiria gitumaga andu aya moke ni nie tondu Ngai niwe wikirite kigongona kiu thiini wakwa koguo kumomora ti kuga ati ni mwisho hapana horerai ni mweterere oguo akorwo gitutariria no naguo ngwirite kururia ungiona kawa hindi ya kokinyite mwisho mutungatiri niguo maundu mangi mega makorwo makiambiriria ni ndamenya giki ni kiambiriria kia maundu mangi mega na ni undu woguo no nyende uheane namba yaku haria tondu he mundu wahutio muno na no yende guikia kindu no yende guikia sadaka aria marakorwo makirorera guku bururi-ini na wenja ituka cia Kenya ungiuka guku wonera kuhana na no ringwo ni tha reke tuhe namba yake okorwo ni paybill kana tiru ni undu wa mundu kwenda gusupport kwina kiwanja turonete nikiona turarite mutumia ucio atuhe ka dilation kanini ka miaka iyo iri turenda kuriha kahora na kiwanja turonete haha uguo turendagirio milioni 6 koguo Ngai angigiteithia na ahuti andu ri wega muno tu magikinyitirira tugicokie wira wa Ngai thondeke wira wake tondu ndingi muno moka guku reke ngwire taru nona ibada iyo ya Israel Star yumago nginya Naikuru Nyeri kuna kugutiri andu maumaga kundu na kundu magoka koguo ungienda taringi nigetha gukinyitirira wira uyu mundu no ahuthire namba yakwa ni 0710 236 468 0710 236 468 ungienda kuhuthira taringi paybill number kwi mundu enda kuhuthira paybill number no ahuthire paybill number 247247 account number ni 0728 164 191 0728 164 191 mwaritu ndithini na niguo turabangite turenda kuriizi mbeca icio nigetha tukorwo baithe ona tutingiakinyia miaka iri Ngai witu ndahana uguo aca ndahana uguo ndaugite tuheo tu miaka iri nigetha tukorwo twebanga gucaria iwanja tondu kiwanja ona bado no urathie ugagicaria ugagikora taringi kina goro no nginya tugithie kuringana na haria turakigwa hahuthiire kidogo maire ni ta maya mahinda macio mangi makinyari Ngai athie agitwara magia gitwambararagia koguo ungiruta namba ini 247247 paybill number account number 0728 164 191 ikuruta EFG ministry na Ngai ni agukurathima muno makiria amen tarikisha 23 bado kuriona kiria kuriona ringi iyo na niyo tugakinyia miaka 3 ndakwira kigongona tutingitiga by the way ona tungithi tuhunjirie weru-ini tuhunjirie weru-ini machine cioka thutha wa kiugo machine ciakorire kiugo gutire undu tutegwa koguo ona ibada ya rucio ya Israel Star and Holy Communion Service koguo ikinya hwa-ini niguko njirite andu niku tukumikira koguo mundu othe ugukaga kuria guothe mundu agwibangite kuma kwa andu mauma Naikuru kwa andu mauma nginya mabururi ma nanja guka nigetha mundu ahone nigetha mundu ohorwo ndugatige guka nigukwira ni atatuguko tugika na Sunday kanitha wa EFG bado tuko yes na tuhunjie Ngai muno koguo andu aria maroragira online na aria mokaga kanitha waku matiga make aca tikamake kwi Ngai ona Ngai angiuka na nje thaici ukire na ma investors ingi muno au thamaki wa Ngai ukire mundu ngiu agikwira apostle tiga kumakio ni mbeca icio milioni 6 is a peanut hari Ngai nitakuoya ma gikombe uguo utahe Indian Ocean ona iria riu no rimenye no ari ruta mai Ngai witu makombe make ni maihuru muno mena taito nyingi ni mena taito nyingi ithu tuombetwo turi andu akugiaga ti andu akweheragirwo ni indo koguo ni ndigwita muthenya umwe wa muthenya wa mithenya nimena mungenagia muno mwina kururi oguo muri ndimwendete muno na Ngai amurathimage tondu ni mwendete mutiaragia matuhuhu Ngai amuturie muno ni ndimwita oguo muri eri ndimuonie no ni taito ya mbere no ni ya keri no ni ya gatatu ngagutarira taito 7 wait ni Ngai wako uri angika yes Ngai ni munene tukirikia
andu ni moi wi muini ndiu kana ni ukumahutiria ringi Tingihota kuina tingihota kuina no rwimbo ndirarutite ngauga rwimbo ruru na na ndagika nini nira thiini waruo kwi hindi ngugwita tuine rwimbo ru twire Ngai ni wega twi hamwe ekite maundu ma kugegania. Yes. Thank you very much. Thank you muno. Na ngwihoka andu ni megukorwo makimusupport na megukorwo makimunyitirira riu kanitha-ini rigukorwo ngithii na mbere kwaranĩria na ashirika aiganona na nginya gwa Faction TV tutie twaraniria na ucio turakigua no wigikite maundu maya tuko tukianĩria nake kururia kana ina ndungigera kugira sawa ni athia muhe uhoro na muhe uhoro uria wi wama kindauga ona kuria atekana atia mani huthike ndirire Ngai ndugamite kigongona-ini angiona ni kwagiriire mehuthike kihoto giake kihuthike tondu ikorwo mundu to arathire angikorwo biu ni go trespass to trespass akari angirokire na watho kuma igoti-ini atwire mutifati gukorwo mwi haha. Yes, tungirathikire na twitikire. Yes, God bless you. Yes, thank you. Unajua walifanya hivi mara mbili walituelekeza Vamos tirar aqui, né? Tukireira muno ketire na ngira kurune tutiragethi no wakwirire uguo mutumia thaka rwe kwenda nake no nekukire muno ora king'ora nywe oya mutigacokanira mutigakona confrontation
Hakuna station tunaharibu kitu. Kwani yeye bwana anazuia hizi? Si hata sisi tuko na zetu. Haraka ki. Haraka ki. Niki haraka. Maza ungereza. Ina. Niko twari dakika imwe. Dakika tu moja. O hanini tu gutari mona. Oi pole. Oria kuri. Ndo yake nginya tondu ndi windu ndire na muthuri wa kunjuriria nikarenda kundunya mugunda ni wingurire